Origi mwiroreri ndage kunyita ugeni guku thini wa Gikuyu Star TV kuria tugikiugaga nikuo kwa njata yaru tugithie na mbere atukorwo tukirora mamwe wa maria magithiete na mbere gwikorwo magitrenda akuria nenda-ini cia ukinyaniria na undu wa mbere ni uhoro wigie mundu uwikene ta DJ Fatso kana baba wao uria aragikorwo akiyumiria na aragikiuga atiriri ati nie baba wa DJ Fatso muthuri uria ukiuwikene ta Maina Muturi agikiugite atiriri ati nie biological father wa DJ Fatso haria agikiugite atiriri ati magikorwo magitigana na mamu wa DJ Fatso uria agitagwo Njoki miaka mingi mithiru na agikiugite ati ona ni agikorwo akiruta DJ Fatso thibitari na agagikiuga ati gitumi kiria giagitumire magikorwo makihitania na mamu wa DJ Fatso ndagiagirio gwikorwo akimenya kuona ati maya makire maundu mao makire eri oho ni agikiugite atiriri ati ni akiagirwo gwikorwo agiteithio ni DJ Fatso haria agikiugite ati ni akirite thina muingi muno na DJ Fatso ndagikoragwo akimuteithia kuona ati ye ni biological father wa DJ Fatso. Riu akenya aingi ni magikiugite ati kwahota gwituika ati muthuri uyu ri ni minyonyo akire nayo kuona ati akenya aingi maragikiuria atiriri riria DJ Fatso kwagituikite ati ni akigomeirwo ni mathina maingi niki muthuri uyu atagikorwo akiyumiria koguo magikiuga atiriri ati kwahota gwituika ati muthuri uyu akiri na minyonyo na kwahota gwituika ati tie baba wa DJ Fatso. Riu akenya aingi ni magietereire magikigwe kuma kwe DJ Fatso kana ni agwikorwo akereria uhoro wigie baba wao uria akirikite gwikorwo akiyumiritie uria arakita Maina Muturi kuma guku kwa Gikuyu Star TV hantu gwithia na mbere tukorwo tugifuatira riboti ino niguo tugitigirira ati uria maundu maragikorwo magikara ni wagikorwo ukiri mundu wa mbere gwikorwo ukimenya gina kahinda kangiri guku ni kwa Gikuyu Star TV.